Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega oro ringi Muthee Kiengei wa Watoria ni akorwo akiaria cia Jeff Muthee passing guku murata wake wa kahinda DJ Fatxo agikuruhanio na gikuo kia mwanake ucio. At the same time Kiengei ni akorwo akiariria nyina wa Jeff in a message onekana gu sympathize na maria arakihitukira na through bisha you can tell DJ Fatxo na Pastor Ben they know each other. Even a while back DJ Fatxo ni akorirwo agicerera Muthee Kiengei riria atungataga kanitha wa AIPC na agikorwo akihakwo maguta na acio eri magikorwo makihurwo tubica na magiikia guku nenda-ini cia ukinyaniria. And you can see Fatxo was very excited gucamania na Pastor Ben na ni agikorirwo akiandika message toria urashona haha. Following campaign guku wa social media, Kenyans marathie na mbere gwetha kihoto kia Jeff Muthee mwanake wa kwireire nyumba kwa muini uyu DJ Fatxo na Pastor Ben. Muthee Kiengei nionekana kwiyegutia urata-ini wa DJ Fatxo na akorwo agiikiria Jeff Muthee parents aria maragithie na mbere gwetha kihoto kia mwana wao ndumiriri. Kiengei akiaria kanitha-ini wake mweru eriga kuhingura ni akorirwo akiaria na ashirika na akionekana gu sympathize muno na nyina wa Jeff na family ya Jeff at large ni kiria giakorirwo gikihanikira mwanake wao. Akorirwo akiririkania muingi ati andu magutegaga na kiria wendete na agikorwo akionekana guita maithori ni kiria aciari a Jeff marakorwo makigerera at this time. Kiengei akiaria kanitha-ini wake mweru akorirwo akira ashirika matigetikire mathina matume andu makorwo magitake advantage of them na agithie na mbere kuga ati Jeff Muthee ndagukira na nyina wa Jeff atigwo na ruo ruingi ngoro ni undu wa kawira kanini mwanake wake agikorirwo agitirwo na nitukiwe what happened after that. Guku agikorirwo akionekana the wa apartment area DJ Fatxo aikaraga and it was claimed he had committed suicide, but thutha maundu ni marokire gutherio ni DCI homicide aria mambikire uthuthuria makiuga that was not the case na Jeff Muthee ni kuragwo oragirwo. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twekira video igagukinyira. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.